narikoro ando no mamenye ni urathimaga ria mwe kwihokaga wewe hallelujah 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 nidendeirwo ni Ngai munene kegunyitio geni thiini wa tafari ya mugambo wa murimi njeta kimiti wa gitau umuthi ndiri muthe thiini wa county ya Naikuru gukuri kwa governor his excellency Lee Kenyanjui na tukite nigetha tuhote kwaririria maingi megi urimi ehi tureri muthaku kundu gugwitwo Lanet yes kuu ni kuo turi na tukite kwaririria horo wigie mixed farming na muthenya umuthi tukwariria horo wigie urithia wa ngurwe andu ingi mandaigwa horo wigie ngurwe na ngurwe ciaku kauga woi kemiti ici ni cinemire ici anga ndu itwikire umuthi ni ukota guthomithio menye atiriri ni hoteagira ikinya na to uguo ng'ombe nacio ri ni kindu gia bata muno na ni kindu ngireithia na kihota kurehe umithio ehi bwana gitonga cireithagia na njira iriku muthenya umuthi tukota kumenya nginya horo wigie value addition hiha ni tuiguaga atiriri karia karikia gukamwo ni gathi gathondeka kindu ta yogurt ni ga package kana ni gahota gukorwo gagitendeka mbeca makiria ya uria ringikorwo rikiendio na to uguo ni tukwota gukorwo tugikinyukia ikinya ri horo wigie machinery iria ciko thiini wa mugunda no uria ungihota gukorwo gici-maintain ona ningi haria hagikinya ni kugura ri nayo Equity igakorwo ni irahota gukorwo igiuka na igahota guguteithiriria tondu ndeto ino tukinyitaniria hamwe na Equity Bank gutigirira ati murimi to umuthi ni egota gututhomithia na njira iria yagirire na tondu tutietinda haha chai na karara reke tuingire ku tumenye haria tukwambiriria tondu mugunda wa muthenya wa umuthi ndakwira witagwo Sam Farm ehire twarire Sam Farm ri umire ku na ningi niki makoretwo magika ni tugutaririo ni bwana Gitonga hakiri undu ungi ati twaririe wewe hallelujah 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 nidendeirwo ni Ngai munene wewe twaririe kimoja tusamanie nake ukavio come yes ukoa harugame oha ire haitire mwena wa thutha kana haha uguo aya good uthie Mr. Kimiti yo haha thank you very much thank you yeni bwana Gitongas holie good bwana Gitonga jabu salama uyu etagwo Kimiti wa Gitau nawe magwitaga karibu gitagwo Gitonga ngabe uko haha wambe ugeithie mwiroreri nigetha mwambe makumenye yes geithia mwiroreri mwiroreri wi mwega muno gitagwo Gitonga Joyfrey Gitonga yes na guku ni mucie na ni kuturimaga ng'ombe na ngurwe iria tuka process ngurwe nacio tugacienderio guku bushiri-ini itu gwiciria kiria tugwika mwiroreri-ini tukinyukie imwe kwa imwe tuingire mwena wigi uhoro wa ngurwe tugicoka tuhutiririe uhoro wigi ng'ombe na iria tugithikuriikiriria gwiciria ni gutongoria na ningi kumithutha okay karibu sana asante sana haya ni mwena uyu ngurwe ni mwena uyu tukiambate uguo yes riu haha ri gwiciria tukwambiriria na kumenya mugunda witagwo atia na hihi wahota kuaya ritwa Sam tondu ngirora ritwa Sam gwiciria ni ritwa ria mundu nigetha tukimenye hihi Sam Farm yatuika Sam Farm atia mugunda witagwo Sam Farm na ritwa riu Sam ri ni ritwa ria mwambiriria wa mugunda uyu okay ni muthee wakwa netirwo about 5 years ago riu niwe wanjitie mugunda uyu kindu 1982 hihi ona kiuria kiria gikuingira hona ni njui mwiroreri ni ekwenda kumenya ti andu ingi moyagirira giroto kia ithe na kendereithia niki gia kuguciriirie we kuga haria kinyitie ni nikuhota kwendereithia ona ni njikite ngirigaca thomeire Egerton yes na ngeka degree ya ngirigaca niguo koguo ni undu ngoretwo naguo kuma tene kurererwo mugunda ngacoka ngathomera na riu biashara ona ire ndirakiruta no agribusiness na ngona ni wira urahota guteithia ni urahota guteithia na kia nini ukamahe wira na ni ugukuhe kindu hihi riria mwakiugire ni atiga niki na kiugiuga mwambiriirie gukorwo mukirima ni ndiona kwina ngurwe kwina ng'ombe hihi mugunda uyu ukoragwo na ki mugunda uyu mainly ni ng'ombe ng'ombe ni tukoragwo na hakuhi ng'ombe 100 tugakorwo tugikama ng'ombe ta 40 na tugakorwo tugikama iria
rita 900 kinya ngiri riria ri ng'ombe ciothe irakamwo. Undu ungi riu ni ngurwe, twina ngurwe kindu 300 na ngurwe mainly ni guthinja twithinjagira na ni twendagia breeders, ni twendagiria arimi angi breeders. Ona gutikona cio ng'ombe no twendagia breeders, o tugikamaga iria ni twendagia breeders. Niguo andu ni moka makagura ng'ombe cia guthii kureithia. Niguo na riu ndume iria twina cio tukenderia andu a guthinja, andu a maguciri. Tukihutiriria mwena wigie ngurwe no nyende kumenya ni breed iriku cihotete gukorwo cikirorwo thiini wa mugundo gwitwo Sam Farm. Breed ria twinayo ni landrace na large white. Icio breed igiri nicio tukoretwo nayo cio kuma hindi ya muthe. Niguo riu ni gukite breed ingi na ni turageria ku introduce breed icio ciukite. Tutaririe hihi muhotaga atia kwigitira kumania na inbreeding? Ngurwe tondu wa kindu twitaga inbreeding ri ndungitumira kiria ndume iria ciciarirwo guku, no mwaka ugetha ndume kuma na nja. Koguo ni tuthiaga ringi ta kundu ta farmers choice, magatwenderia ndume cia guka ku improve manyina maria twinamo. Hihi nyuĩ mwita Sam Farm ni ka challenge kari gugiuga niko gakorwo gaki munyita kana gaki hutia mugundo uyu? Ungirora muno andu aingi aria mageretie kuiga ngurwe ri ni maremetwo tondu overheads cia ngurwe cire iguru. Ungenda riu ku produce ngurwe sustainably ri no muhaka urore uhoro wa thoko. Gikinya guthinjo ni hari handu uracitwara. Tondu utari na thoko ngurwe ni gukuhumia. Riu taru ungirora ithui tutiko tugitegemea mundu kugura ngurwe guku, tiga cio maragura cia breeding muno ni gwithinjira turethinjira. Hihi ta tutaririe muhotete atia gutinia cost of production ya ngurwe wakinya ni uhoro wigie wa muhere wa irio? Uria tugeretie gwika ni gukorwo ni turekorogera irio citu, turagura raw materials, ni tugiraga kinya Uganda raw materials ta maize germ, kiria cotton, sunflower, nigetha tukageria gukorwo thogora wa feeds uri thi. Niguo na tugacoka riu tuke formulatera irio icio angĩkorwo ni cia ciana, angĩkorwo ni cia growers, finishers, tuge formulatera irio icio. Riu hau ni hatumaga cost icoke thi. Arafu riu ni tuhotaga kuona indo kiria iria tariri waste eno ya iria riu eno turamita mathaci maumaga gwa cheese. Hari kambuni ithondekaga cheese guku na ikuru na ni tuthia tukagira mathaci ta ma riko na protein ya iguru muno. Koguo ni iteithagia ngurwe kuhanyuka na riu ikahanyuka na ika reduce cost. Hihi no nyende kumenya unyue wakinya ni uhoro wigi finance kana ni muranidi ngahuro kana gukorwo mukiendelea na wira uyu mukoragwo mukinyitanira atia na Equity Bank? Financing muno ri ni mwena wa capital, mwena wa ngurwe muno tondu Equity ni mahotaga gutuhe mbeca cia kuruta wira. Ringi tugakorwo tutiri na mbeca, ni turenda kugura irio, ni turenda kurehe kiria trailer ngima ya irio, ni twaragia nao magatuhe ta OD tukahota kurehe irio icio. Na gitonga riria twagweta uhoro wigi balanced diet, hihi no nyende utaririe murimi uyu atiriri niki urageria kuga ukiuga balanced diet na tondu murimi arakiona ngurwe yake ni iragikira ri na ngurwe ni irakinyia urie werenda ri hihi kaihe na ngurani iriku na irio cia mutu? Uri ngiuga ri ona thoko ri ni roraga quality ya nyama iria ura produce. Ugitwara ngurwe yaku githinjirwo ri muguri ni agukarore nyama yaku kana ina maguta kana ni lean, ina maguta balanced. Ugikorwo na ngurwe utarahe irio ria kwagirire ri igukona kiguta kinene ria ya maguta gakorwo nene na kanyama kanini. Riu unaona yo quality ya ngurwe yo ya nyama yo gakorwo iri thi muno. Ni ndanyita. Na hihi thiini wa taru ngurwe ici urarora ri breed ici ri kwi breed uyu ati ni ikoragwo igikira maguta muno? Taru icio cia tene ri traditionally ri ngurwe uguo wauga ri yaroragwo na kiria na kunora. No ru iria iroka riu icio cia tene na nicio turageria kweheria riu. Icio ndirakwira landless na kiria. Riu hari iria iroka iretwa Duroc. How twagweterwo horo wigie ngurwe iria ciroka na ngurwe ciena clean meat ni kuga ati citina kaguta kaingi. Hau niho tukwamba gwikira gaturumo no tutikirikitie ni tugukorwo tugicokereria thutha kaida gatari kuraihu twote kwaririria uhoro wigie ng'ombe iria cie mugundo uyu gwitwo Sam Farm. Tukai kuhutia mutambo ucio ni twacoka thutha kaida gatari kuraihu.
We are not here to take people's husbands. We are just here to make you guys comfortable, good, happy. If you don't want your husband to come here, wash his feet when he comes home. Give him a massage when he comes home. And look pretty. Otherwise, he'll come here and we'll serve him, we'll pamper him, we'll groom him up. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Mamwe mamaria tukuharĩirie Inoro thaa 3. Thirikari kũgũithia thogora wa mũtu kuma ciringi 200 nginyagia ciringi 100 harĩ bagiti. Mũtongoria wa Kenya Kwanza William Ruto gwĩka kambĩini matũũra-inĩ matiganĩte ma Nairobi. Na President Uhuru Kenyatta kwarĩria bunge ya Seychelles hĩndĩ ya icera rĩa thikũ 2. Andũ a Kiambu nĩ niĩ George Jonathan Mara na njũkĩte na kwĩnyihia kũnene mũno ũthure ta seneta waku. Ndĩna muoroto wa kwarĩrĩria na kũgitĩra ũtonga wanyu na gũtigĩrĩra atĩ ũtonga ũcio nĩ wakinyĩra Wanjikũ mashinani. Ndĩroka tũtumũre ndereti na mawatho ma ũkũria wa kaunti itũ ya Kiambu. Tũrũmbũyani na mbeũ njĩthĩ, gĩthomo, ũgitĩri, wonjoria, ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ. Durani mweri 9 mweri wa 8 amu twarora wega na twethukia maitho ma Kiambu nĩ Mara. You do your best out there. Let us do our best in here with the disinfecting power of Jake. Because Jake cleans and kills 99.9% of illness-causing germs and COVID-19 in your home. Jake, your family's guardian against germs and COVID-19. Rora, reke twari uhoro wa fegi, kana twari uhoro wa iroto citu na matanya. Iroto ciaku na matanya. Angĩkorwo hana ta Louis, nĩ ũgwĩkĩrĩra kũnjũrithia na ũhũthũ. Kana hihi hana ta Dan, mũndũ wĩna family na mũbango. Goko Diamond Trust Bank yajagia na kiroto kimwe, itanya rimwe, ko deposit rate rimwe, na ihũthĩra rimwe. Twi hamwe, reke tũhotithie na tũkũiga mbeca na ithuĩ, twĩhoke. All I do is win. I wake up, I win. I close my eyes, and I win. We got a emergency, girlfriend. Keep up with me, come on, let's keep running till the world stops spinning. Independent women, come on, now let's get it. I'ma keep running till the world stops. Wow, you look great. Did you just come from the salon? Darling Abuja, braids that stay salon fresh no matter what. Jitagwo Peter Geshoke, Chairman Top Care Lads Limited. Nĩguo gũtigĩrĩra mũkenya wothe nĩegwatĩra buroti, nĩtwagũithia thogora wa buroti ciothe cia matu kuma 250,000 nginyagia 195,000. Oh yes, buroti cia matu iria tũrendagia 250,000 gũkũ gwa Top Care. Tugatinangia nginyagia 195,000 only. Kũndũ gũkũ nĩ kũirige wega na kwĩna maĩ na thitima. Site visit ni Wednesday na Saturday hatarĩ marĩhi. Warĩha ngiri 50 ũgetĩkĩrio wake hau. Tũcerere Ruiru Greek Towers kana tũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigĩria. Gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ atiũrũtanganja tũkwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kamwĩthana nĩko getagwo karia na twarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩithia wa ng'ombe na nĩcio ici ci haha thutha na mbona Gĩtonga reke ngwĩre wĩra ũrĩa ũrutĩte haha excellent. Na nĩ 10 over 10. Thank you. Atĩrĩrĩ reke twambe tũmenye nĩ ng'ombe mũthemba ũrĩkũ ciĩ gũkũ. Mainly twĩna Fresian na twĩna Asha. Yes. Asha ti nyingi muno niguo no majority 80% 90% ni Fresian. Hihi tutarĩrie ngũrani ya ng'ombe ici ikoragwo iki. Fresian ri tumiendaga muno tondu ni ri volume ya iria ni kuruta iria rĩingĩ. Yes. Muno guku turoraga production. Okay.
the bigger the volume the better for us. Tondu iria guku muno ritiguragwo na butterfat. Kuri kundu riguragwo kuringana na butterfat na kuu nikuo maroraga breed muno. No riu guku tondu turenda volume ya iria turenda ng'ombe gukuhe iria ringi ri nikio tu prefer freshian niguo asha nayo tumiga muno tondu cost of production is very low. Asha ndirwaraga muno ndiriaga muno na niko produce averagely no ndigi compare na freshian. Ya riu ta ng'ombe mwe teno ino ya thutha wako tungimirwa na seed beca ta cigana uguo irio ici nikugura uragura kana nikuhanda urahanda cost no edife kuringana na kuri uraruta irio ciaku niguo muno ta ithuĩ silage ni kwihandira twihandage tutiguraga nyeki ni kwihandira twihandagira riu kindu kiria tuguraga no concentrate riu maize jam irio ici cia guthondeka concentrate kwambiriria mugunda to no kinye handu kinyite ni njui he thabari iria mugerete hihi no tutaririe muhotete atia gukinyaniria kiroto kianyu gia kuhota kugia na mugunda kirorero ta uyu wa mbere ng'ombe citu ni registered na Kenya Stud Book uguo ni twina records icio cia kuonania haria twanjiirie na riu ng'ombe iria twina cio mori iria twina cio na ng'ombe iria twina cio pedigree twina record icio na riu kiria ni tukota ku value ng'ombe yo kuringana na history yayo production wise nyina yarutaga iria rigana atia na ningi tutumagira mbegu cia kuma na nja tutumagira AI na tutumagira mbegu citagwo sexed tondu sexed ni iguhota gutuhe 90% mori. Challenge nene ikoragwo mutungi ni gukorwo riria woka mwahota guka na gugie broker oke na simeni turamenya kana ni sexed kana turamenya kana simekeria iyo mbegu iyo niyo yagiriire tondu madukire na mutungi hihi nywe mwakinya ni hauri muikaga atia twina mutungi ithuĩ twagura mbegu ni tuigagira mbegu citu guku uria tutari turahota ni gukorwo twina AI inseminator mugunda na ni turenda gu train manager witu ni athomeire horo wa ng'ombe ni turenda kumutwara ingato na thomere horo wa AI nigetha tugakorwo na in-house inseminator no twina mutungi ucio riu no ndagitari twitaga ng'ombe ya ndume twina mutungi na twina mbegu tukorwo twigiire hari kindu ndona mugika kuria gwitagwo gutukania irio hihi tutaririe mukoragwo muki mithondeka niki uguo twikaga tumitaga total mix ratio TMR ni kuonania ungirora traditionally ng'ombe andu mathiaga mundu agathia agatua thara agacirehera ningi mathaa mago muramba irigu mathaa mago kama nire arahe dairy meal riu nona itiraheo irio kiria cio the balance at a go no ru TMR iramanisha ng'ombe yo ri yaruma ikaire mweri iraruma a balanced diet tondu ru hena nyeki fiber hena silage ino ina fiber na energy na ru hena concentrate irio icio concentrate irio icio kiria dairy meal ya twitukanirie ru igatukanio ru ng'ombe yo ikiruma oguo ri ndingithura ndingithura irio atitigie nyeki kana ki tondu ciothe ni ndukanie ru iraruma the balance diet ru ni ku avoid a lot of wastage tondu ru ungimehe irio ikuria dairy meal itige irio ici ingi wakinya ni muhere wa irio cikuheo irio o muthemba umwe kana ni hari irio ngurani twina maita matatu ona ng'ombe cia gukama hena maita matatu hena high producers ikaheo irio cina higher protein hena number 2 igakorwo nacio irumireire icio ng'ombe iroragwo na production yayo ng'ombe rauta over 30 liters ndingiheo irio ikuheo agikorwo ni concentrate tuheaga ta kindu 15 kilos a day ng'ombe iri na between 30 and 20 day between 20 and 30 day iheagwo about 12 kilos in a day for the concentrate no silage na nyekire ciukaga kindu ta 15 kilos a day per cow no kiria tuikaga tuvaragire no concentrate concentrate ni irio ici cia gutukanio dairy meal ino iraruta 30 kilos and above iyo tukamehe kiria 15 kilos in a day ino nayo enge ru ithiaga inyihiirio guo kuringana na production hihi uhotete atia gukorwo wina machine ngurani cia kurima cia gutinia mbembe cia kuhanda cia ukama thiini wa mugunda uyu ni tuhandaga irio citu ni tuhandaga nyeki
ino itagwo bomber roads na nituhandaga mbembe tugathondeka silage uria twikite ni tunyitanite na bengi ya Equity tukamera uria turenda gwika na ni maita maingi nio makoro magituteithiriria kwi finance tingata riri ni Equity matu finance ite nirio tutumagira guthia silage iyo nirio tutumagira guthia nyeki iyo machini hena machini cia guthia nyeki na cia guthia silage no Equity matuhete Gitonga tutariria uhoro wigie irio cianyu muko mwifangite atia uhoro wigie silage kiria no mwaka ukoro wina silage ya miaka 2 mwaka ni turahandire tukagetha mweri wa 9 wa 10 kuu koguo ino ina no mwaka ikinyiririe mweri ucio na tuhe ta mieri ingi 6 ino ikoro yahia tondu ru wa miubikari no mwaka mihe time kiore ihie koguo ndungikorwo ati uragetha silage ugiheaga ng'ombe ndingiguteithia tondu ndigukorwo fermentete taru ino turathondekire ni gututwara kinya next year hihi ungienda gutwira average ya iria ikoretwo rihana ati turakama ku ng'ombe 40 na twina ng'ombe irahota ku produce 40 liters had average ni kindu 28 liters hihi mugunda uyu ni ugia na kindu gitagwo fluctuation yani ukaigua iria ni rirakinyitie average ya 18 rirathie ningirira ikorira batia to 35 rirari 25 riracoka iyo ugo ikaigua ni riathie ria ikuruka rikambataga tikurithia turarithia ng'ombe tikurekereria turarekereria ng'ombe ni turashifidi kiria constantly the same quantities every day throughout the year koguo ithuĩ production itu ndicenjagia rĩngĩ nĩ ng'ombe cia dry hĩndĩ ĩyo nĩrĩo kuona ya nyiha kana ingĩhe ng'ombe cia ciara nĩ tũkota control production itu to the extent that ona kũngĩkorwo riũa atia iria rĩtiagaga gũkũ hihi kũrani mũgũnda ta ũyũ nĩgetha cost ndĩgagĩthiĩ igũrũ mũno yokorwo ni ta thitima nĩ ndaigua nĩ mũgũthondekera irio twina biogas very modern twa finance iro ni andu magwitwo Equity biogas the most special thing about it ni hota kuran generator na riu generator ino riria tutai na thitima ni kuran mugunda uyu wothe ni gukama ni gukora ni gumix irio ni kuhura mai na riu ni tutumagira ku light up the kiria mugunda uyu wothe koguo ona turere no tuma hari yo hari ha ngurwe koguo nayo rurua rugutwaragwo rugathondeke biogas riu ni rugutwaragwo rugathondeke biogas ndia kinyita Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Sharin, nduhingure murango. Nenie Karina. Niki kiuru. Sharin. With the power of Dettol Bar Soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. niki ndona ng'ombe cigĩtwo mĩanya tariu nĩ ndĩrona kũrĩ na iria ciĩ kũrĩa kĩharo-inĩ kwĩna ici tũhingĩire gũkũ kwĩna iria ciĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ kwĩna tũcaũ twĩ kũrĩa rũgongo cigĩtwo ũguo tondũ harĩ ũguo tauga hena high producers high producers nĩcio tũreta group 1 nĩ ici ciĩ thutha wakwa producer over 30 liters and above group 2 nĩ ici ũrona mwena ũrĩa icio nĩ cia between 20 and 30 iria ũrona harĩa no ciare anytime nikio cigĩtwo hau tumitaga steaming kumiharĩrĩria nigetha ĩgĩciara ĩkorwo ĩrĩ na hinya wa kũigana mũgũnda ũyũ rĩrĩa twakinya nĩ mũkamĩre no twende kũmenya kana nĩ mũkinyanĩirie ũhoro wĩgiĩ gũkorwo tũgĩkama na machinery kana nĩ hihi twakinya nĩ gũkama tũgĩkamaga na moko tũtirĩ mũno tũra advance ũhoro wa macini twĩna macini maita maingĩ gũkama ng'ombe 30-40 rĩ nĩ tuonaga rĩmwe macini nĩ iratugia tondũ wa mĩrimũ ya ta mũrimũ ũyũ wĩtagwo mastitis
hepatitis riu ni to prefer muno hand milking tondu ni kota ku control muno murimu ucio koguo twina machini no tuti emphasize muno kiria machini iria rianyu ni iria ringi na no njiurie mwikaga atia rutha wa iria ria rikia ukamwo twakamari twina processing facility itari haraihu muno na mugunda riu maguku ringiikara muno no anga mathaa meri rikaigwo cold room twina cold room guku no ricoka rigatwarwo factory twina matangi mau maguchiliria na ni tu processaga iria riu immediately hari process twitaga pasteurization ya gucemura iria rigacoka rigatuika ready to drink arafu ni tuthondekaga yogurt na ni tuthondekaga mala ehi utaro waku kuri arimire no wicirie ni ricirie riega manginyitana mendagia iria meta group kana mahingure kigenda kiao mahote gwi processera iria riao value addition ni kindu kia bata muno tondu ni ukohota ku maximize your margin ukigurirwo ni ndiri lita ciringi 35 ri ni ukohota kwendia iria riu kuma igana na iguru ukirora thirikari ni hotete gukinyukia ikinya riria riu ngiuga ni rikuhota guteithia murimi tawe riu uri ni ngiuga tondu thirikari muno ni policy tadu ndiri ri this is the best time tutiri twakorwo na ihinda ta riri ati murimi ni aragurirwo iria shiringi 45 na 50 farm gate price ni horo wa thirikari kugeria ku protect thoko ikagiria iria kuma na guku riuma Uganda riu riri ni rio ihinda riega muno hari mundu ungikorwo akienda kwanjia wira wa ndiri na riu thirikari no demand encourage muno mathie na mbere na policies icio cia gu protect thoko hihi ni mukorwo muhingurite mirango yanyu ni undu wa gukorwo mukiendia mitama ona ningi kwendia ng'ombe cia iria ni twendagia mitama twina mitama pedigree twendagia kuringana na stage area ya breeding mutama ucio kinyite ni twendagia kinya cia iria mundu kwenda guthie kwanjia kukama immediately mutama twendagia wina ihu confirmed na ni sexed semen koguo you are sure uragura mutama na njau irinjaga between 200 and 250 tutikoragwo na thina murimi gutigiragia andu guka guthoma andu ethi na uhoro wigie kuoya ngombo na gwitigira kuoya ngombo hihi we ungienda kumera atia ru ni mundu oya no mwaka urutware kuria rwagire guthie angikoni ng'ombe ukuguraga make sure no wagura ng'ombe icio na ndimere matigetigire guthie Equity tondu thiko ici products ni nyingi muno mena runi uraheo utari na surety icio collateral ng'ombe yo niyo igutuika collateral runi Equity ni maundu ni mahuthite muno undu ati angikoni ni besha wagite na wina mugunda ri ndogire gwitigira na ni ukuheo ningi working capital uhote kugura irio icio hi andu aya Equity ni mokaga gufuatirira na kwenda kuthemenya ukinyite ha na wira no urenderea wega Equity ni mokaga muno ni maturehagira ageni aingi magoka makona maundu maria twikite customer aria marenda kuingira ini wira uyu ni mamarehaga koguo ni tukoragwo tukiaraniria nao maita maingi muno utaro waku wa muthia kuri mbeu njithi ona ningi kuri arimi ari othe mara hihi no nyende ukorwo gitutara ona ningi no ucokio tunengere namba ciaku cia thimu uri ingitara mbeu njithi na edi mundu wothe uri na interest na urithia wa ng'ombe na ngurwe no ahurire thimu no twarie no ndimo advice ndina miaka mingi muno wira-ini uyu na no encourage riu gutari na mawira youth magerie kuruta wira uyu tondu ni wira wina umithio ni wira wina mbeca no ukioneka ta wina giko na ndoro na kino ni wira wina mbeca namba ciakwa ni cia thimu ni 0722 249 600 no nende kumenya yogurt yanyu mukorwo na product ile kuna hii itagwo atia product ito itagwo Gambi Fresh tuna yogurt strawberry na vanilla na tuna mala na tuna product enyuwago muno muno wa Rift Valley itagwo Murusik iyo ni ndimiwe muno wakinya ni uhoro wigie okoneta nyama iyo ya ngurwe ri akurathime we twakorwo turi onayo kumania na guku mwena wa Naikuru la neti tuganire hamwe twaririe ni kasi
Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Sharin, nduhingure murango. Nenie Karina. Niki kiuru. Sharin. With the power of Dettol Bar Soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Muruna wa mani uriko. Muruna wa mani uria werutagira gwika makiria yoria erigirirwo. Ekaga makiria yoria angihota. Na akoragwo hamwe nawe ugaciro-ini waku. Aumagire ihinda riria riagiriru. Tondu muruna wa ma ni muruna nginya ground-ini. KCB Bank. Go ahead. Good night, gentle toes. Good night, soft cheeks. It's time to sleep. Peaceful nights start with skin protection. A new Pampers Pants with a touch of olive oil offers double skin protection. Its absorbent layers lock wetness away, and its moisturizing lotion with olive oil keeps your baby skin protected all night. New Pampers Pants. Double skin protection for peaceful nights. Oh yes! Ta imagine waruta girigana rimwe tu gwa Top Care ugetekerio gwaka hau icio ingi tukarikanira. Top Care twina mugunda mweru nyua kuria Joska ndagika 10 tu kuma Kagundo Road. Ni kundu kuirige wega mai ni 4 na neighbors makinyire tene. Naguo thogora gwa Top Care tugaga ni gutinangia tondu tutinangitie ginyagia 595,000 only. Hauhora makiria tucerere Royal Town Greek Towers kana tuhorere thimo number 0708 000-999. Gĩtĩ kĩa senator kĩ mawĩra matatu no ũrĩa wĩ bata mũno no wakorora indo cia mũingĩ itikore mbeca nyingĩ nĩ ciũraga nĩ tondũ magathĩti-inĩ na gĩtũmi kĩrĩa kĩnene mũno nĩ tondũ senator na governor kaingĩ makorwo magĩka campaign me hamwe kĩrori-inĩ kĩmwe nĩkĩo twĩtaga mũgithi na magathiĩ rĩngĩ no makaneana mbeca hamwe agĩkorwo nĩ gũkororwo mbeca nĩ mũndũ independent nĩgetha andũ aya matikanakorwo atĩ nĩ maiguithanirie ati gũtio ngĩrora ũrĩa ũngĩ. Senator Kĩũngĩ nĩ John Mogwe na Rori nĩ JM. How can we offer a better healthcare system? Na kuniwezesha mimi kama mlemavu. Mimi kama jua kali, wata recognize skill yangu aje? Mimi mfanyabiashara, naweza pata financial support, niongeze stock. In whose hands are our businesses safe? Dear Baba. Yo, Baba, Wakenya wameongeza barua zingine. Wanasema wanataka password. Barua tumesisoma. Wakenya, tumesikia maoni yenu. Hii ndio password. Inawezekana. Shesheni ya Inoro TV.
mamwe ma maria tukuhariirie inoro thaa ithatu. Thirikari kũgũithia thogora wa mũtu kuma ciringi 200 nginyagia ciringi 100 harĩ bagiti. Mũtongoria wa Kenya Kwanza William Ruto gwĩka kambĩini matũũra-inĩ matiganĩte ma Nairobi. Na President Uhuru Kenyatta kwariria bunge ya Seychelles hĩndĩ ya icera rĩa thikũ 2. Ndakugeithia muno ricihandite thaa ithatu cia utuku na ndakunyita ugeni thini wa mohoro maitu ma inoro thaa ithatu. Njitagwo Win Rose Wangui, memerekia witu na rũthiomi rwa ciĩko nĩ Wangari wa Macharia. Tukiambĩrĩria, thogora wa mũtu nĩ ũgũikũrũka nginyagia ciringi 100 kuma harĩ o bagiti kuma kũrĩ ciringi 230 thutha wa ministry ya ũrĩmi kuga nĩ kũrĩhĩra thogora ũrĩa ũrĩ igũrũ. Gũikũrũka gwa thogora ũyũ gũkĩte tarĩ kũhũmũka kũrĩ mũingĩ ona gũtuĩka ngirimiti ya gũcokia thĩ gwa thogora ũyũ gatagati ka ministry ya ũrĩmi na thĩ ya mũtu nĩ kwa mweri ũmwe tu. Mũrũrũngano ũyũ wa tariki 7 mweri wa 7 warĩ wa gũtindĩkĩrĩria thirikari kuoya ikinya rĩa kũgũithia thogora wa mũtũrĩre. Thogora wa mũtu nĩ ũmwe wa moritũ ĩkarĩhĩra mũingĩ gĩcunjĩ kĩa mbeca icio nĩguo thogora wa mũtu ũikũrũke o ta ũrĩa thirikari ĩkaga na betũrũ, ndithũrũ na maguta ma tawa. Rĩu bagiti ya kiro 2 ya mũtu ĩriumaga ciringi 100, kamutu karĩa kanini ga kiro 1 kariumaga ciringi 52 na nuthu kiro ĩriumaga ciringi 30. Arĩa marĩ biacara-inĩ magũraga mũtu mũingĩ nao marĩgũraga kiro 5 cia mũtu ciringi 250, kiro 10 ciringi 490 na kiro 50 cia mũtu ciriumaga ciringi 2,250. Wamesaidia sana wananchi kwa sababu watu wengi walikuwa wanalala njaa na hata lishe haikuwa bora kwa sababu haikuwa inawashibisha. Inabidi sasa ingewezekana ikapunguza hata sukari, inaweza kuwa vizuri zaidi. Ideremuje hali ya unga ya sukari na vitu vingine pia na mafuta pia yaangalia hapo sana. Ministry ya ũrĩmi nĩ yũmbĩte kamĩtĩ ya mwanya ya gũtigĩrĩra mathogora maya nĩ makinyanĩra na yugĩte nĩ kwanjia gũtũma maabitha ayo matũũra-inĩ na matuka-inĩ kũrora kana mũingĩ ũragũra mũtu na mathogora maya. Ona kwahana oro ũguo, onjoria arĩa maragũrĩte mĩtu mĩingĩ maya gũthiĩ hathara tondũ rĩu megũtindĩkĩrĩrio kwendia mĩtu ĩno na thogora mwerũ ona gũtuĩka mamĩgũrĩte na thogora wa igũrũ makĩria. Ngirimiti ĩno nĩ ya ihinda tondũ ĩragũithia thogora wa mũtu kwa ihinda rĩa ciumia 4 tu thutha ũrĩa mathogora ma mũtu magacoka igũrũ tiga thirikari ĩrĩ koya wathani ĩtuire itua rĩa gũtwarithia ũiguano ũyũ na mbere. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Uria wari gavana wa Nairobi Mike Sonko ni ahandite cira igoti-inĩ rĩa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika ya irathĩro akienda itua rĩa gũkindĩra kũhagũrwo gwake rĩteanĩrio. Igoti itũgĩru rĩnyitĩrĩire matua ma igoti-inĩ rĩa gũcokia cira riko marĩa maiguithanĩire atĩ mawatho na mĩtaratara ĩrĩa yahũthĩrirwo nĩguo Sonko ahagũrwo nĩ yarũmĩrĩire mawatho na kũringana na watho mũndũ arĩkĩtie kũhagũrwo ndagĩrĩire gũkorwo agĩtongoria gĩturwa gĩothe thirikari-inĩ gĩa gũthurwo kana kwamũrwo. Na tondũ Waweru wa Nyambura aratarĩria thutha wa itua rĩa igoti itũgĩru, komishoni ya ithurano na mĩhaka nĩ yeheretie rĩtwa rĩa Sonko ithabu-inĩ rĩa arĩa marahũranĩra gĩturwa kĩa gavana kaunti-inĩ ya Mombasa. Gavana wa kerĩ wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko rĩu ahocetie mwĩhoko wa gũcoka ũtungata-inĩ wa mũingĩ anyitĩrĩire gĩturwa gĩa thirikari kũrĩa igoti rĩa ngwatanĩro ya mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro kũrĩa ahandĩte cira wa gũtetia itua rĩa igoti itũgĩru rĩrĩa kiumia kĩhĩtũku rĩacarĩkirie mwĩhoko wake wa gũcoka ũteti-inĩ kũhũranĩra gĩturwa kĩa gavana wa Mombasa.
Wakiria Sonko maroiga ati magoti ma guku bururi-ini maria makindirite itua ria kuhagurwo gwake ni maregete guthukia na kinyi wira uria matuire matemanitie wa kuga ati uhagurani uyu ndwarumireire watho na hindi ciothe matua makoretwo mari ma kwagarara ihoto ciake. We have been constrained to seek justice outside the borders of Kenya over issues that could have otherwise been handled by the judiciary arm of this republic. The violation of his fundamental rights has necessitated us to move outside the Kenyan jurisdiction, and we shall lay the basis as to why we have taken that unprecedented action, which indicts completely the judiciary of Kenya, whereby we have laid bare the type of fraud, the type of forgery, the type of total disregard to the rules of procedure and rules of evidence that led to Governor Sonko being condemned and heard and condemned without being given a fair chance to represent himself. Kuringana na watho, mundu muhagure ndagirire kunyitirira ofisi ya muingi na itua ria igoti tugiru ria kindiriria ati mundu wothe uikiraga ofisi-ini ya muingi agirire gutungata na njira irateithia a Kenya na nikio guthie mugaru na matanya maya ni undu wagirire kuiga mundu kuraya no tungata wa muingi kaimana. Indi wakiria Sonko maroiga ati itua riu ni ria kuhe mundu iherithia ritari na muthia. The punishment provided for an impeachment is more permanent than it is in any other offenses. That once somebody is impeached, he cannot hold a public office. You know very well that is a punishment in eternity. Murder, capital sentences under Muruatetu have been reviewed. The purpose of a punishment is to rehabilitate. The Supreme Court was supposed to look at this matter and go deeper to the merits that the process of impeachment at the Nairobi County Assembly was flawed. Commission ya ithurano yaregete kuhitukia Sonko kuma kiambiriria ni undu wa kuhagurwo gwake, indi igoti nene ria Mombasa rikigarura itua riri muthenya wa Jumatano kiumia kihituku rikiuga ati IEBC ndiri na kihoto gia guikia Sonko nja. There are principles that guides operations and conduct of judicial officers, judges, magistrates and other officers included. These are Bangalore principles on the conduct of judicial officers. It is our instructions that the conduct of the judicial officers who handled this matter, one, they did not uphold equality of all parties that appears before it. Two, they did not uphold integrity of the system, integrity of the parties, integrity of every aspect of our client's case. Muthenya wa Aramithi IEBC ikirumirira itua ria igoti nene kihundukana ikimuhitukia indi ono kungwiri wa gwitikirio arike kihitahitano-ini kia gavana wa Mombasa utakinyite gacumbiri. Igoti tugiru muthenya wa Juma rigicarikia mwihoko wake na riu IEBC nerutite Sonko ithabu-ini riria marenda kurigithatha giturwa kiria gikarirwo ni gavana Ali Hassan Joho na igathana maratathi ma kihitahitano kia gavana wa kaunti ya Mombasa mambiririe gucabithio. Girifotera Inoro TV Jitagwo Waweru wa Nyambura. Munini wa President William Ruto ni okireire mifango imwe ya thirikari iria augite irakinyanirio ihinda-ini riri githurano gikuhiriirie niguo kuhingisha muingi. Ruto na atongoria angi a ngwataniro ya Kenya Kwanza maritie ukurumira ripoti ya thirikari ya kugwithia thogora wa mutu wa ngima nginyagia ciringi 100. Gathoni wa Njehia ni aratariria. Muthenya umwe thutha wa ngwataniro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance gutafania kampeni icigo itiganite kaunti-ini ya Nairobi, munini wa President William Ruto atongoretie mugithi wa Kenya Kwanza okuo kumatha kura riri githurano kinene gitigaritio ciumia 3.
Harambee. Atongoria a ngwatanĩro ĩno maugĩte thirikari ĩrarehe kĩhonia kĩa ihinda kũrĩ mathĩna marĩa kũringana nao mambĩrĩirie o rĩrĩa President Uhuru Kenyatta manyitanĩire na mũtongoria wa Azimio Raila Odinga. Si vita inaendelea bado Ukraine. Si leo wamesema watateremsha bei ya unga. Kumaanisha ile ilikuwa anatuambia ati mambo ya Ukraine ilikuwa tu ni ufala. Sisi tuko na mpango maalum ambayo tutahakikisha kila wakulima wetu zaidi ya 2,000,000 wako na mbegu, wako na mbolea, na tumesema tutaweka revolving fund ya shilingi bilioni 30. Wacha kudanganya watu na kushukisha bei ya unga peke yake. Shukisha hata bei ya mafuta. Shukisha bei ya mchele. Shukisha mpaka ya chumvi. Gĩkĩ nĩ kĩonereria kũringana na mũnini wa president na atongoria arĩa mamunyitaga mbaru kĩa atongoria matarĩ na ũhoti wa kwenjera kĩhumo gĩa thĩna, na Kenya mangĩkahe atongoria ta acio mweke wa kũmatongoria, bũrũri ũgakorwo thĩna-inĩ gũkĩra rĩu. Watu wa Nairobi, msikubali tucheze karata na nchi yetu. Hawa majamaa hawaelewi shida ya mwananchi wa kawaida, na ndio tunasema mwaka huu tunaweka serikali ya mahasla. Marĩ thoko-inĩ ya Gĩkomba, atongoria a Kenya Kwanza mathiĩte na mbere na kũheo njoria mwĩhoko makiuga mũgarũ na angĩ arĩa mahota gũkorwo na mũbango wa kũmahinyĩrĩria angĩkahotana. Aya nĩo magakorwo marĩ mũthingi wa bata wa gũkũria ũtonga wa bũrũri. Kuchomwa kwa mali ya wananchi, kuharibiwa kwa biashara za watu itakoma na serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu tunajua umuhimu ya biashara ya kila mwananchi. We are sure of victory. What we want now is a decisive victory. Victory is there, but we want a decisive one. Na nĩguo gũtigĩrĩra mũnini wa president angĩkomba thirikari nĩ agĩa na uge ũtongoria-inĩ wa mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi, endetie atongoria arĩa mararũgama na kĩama kĩa UDA arĩa erĩte mũingĩ nĩo maithiranĩtie Nairobi wega na nao mangĩ maguna. Bego karatigo. Nĩtũraiguithania. Tumekubaliana. Tutatembea pamoja. Tarehe 9 mwezi wa 8. Mimi nataka tu mnisukume kidogo nenda kupenya. Nikishapenya ni kuweka ngazi ninunue akina mama na vijana, sisi wote tuende juu. Tunawaletea milioni 50 kila wodi kufanya biashara. Orito wage kafogea kura milioni 2.4 iria ire kaunti-inĩ ya Nairobi nĩcio itũmĩte kaunti ĩno ndĩkoyo na ũhũthũ, na atongoria thutha wa atongoria macerete gũkũ na ciĩranĩro na kũrĩ mũnini wa president angĩgathurwo ta president kũgũithia thogora wa mũtũrĩre nĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa agatangĩkĩra na njĩra ya hi na hi. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Mabũrũri ma Kenya na Seychelles nĩ mekiranĩire ngirimiti 10 cia ũnyitanĩri wa maũndũ matiganĩte ma ũthii wa na mbere na ũkũria wa mabũrũri maya merĩ. Ngirimiti ici nĩ hamwe na gũtigĩrĩra nĩ magitĩra ũtonga wa maĩ-inĩ ũrĩa ũcokaga ũgacera ũtonga thĩinĩ wa bũrũri. President Uhuru Kenyatta na mũrunawe Ramkalawan maiguithanĩirie gũtigĩrĩra ũtonga wa maĩ-inĩ nĩ wagitĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, o hamwe na kũgitĩra nyamũ iria cikaraga maĩ-inĩ. Oho nĩ mekiranĩire ngirimiti ya kũnyitanĩra harĩ kũrũmia thayũ gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ, magekanĩrĩra ngirimiti ũhoro wĩgiĩ ũgendi, ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo, mathako gatagatĩ ka mangĩ. Maugĩte mabũrũri maya merĩ marĩ na ũtonga mũingĩ wa kũgayanĩra, makiuga gwĩkanĩra ngirimiti nĩ kĩmwe gĩa kwambĩrĩria gũtambanĩria mĩri. Seychelles is a leading champion of the blue economy, and we have in that regard agreed to strengthen our collaboration in protecting but also in ensuring sustainable utilization of our ocean resources for the benefit of our two nations and our two peoples. Kenya and Seychelles had substantial bilateral cooperation in fields such as education, health, trade, agriculture, civil aviation, as well as strong people-to-people ties, even before the establishment of diplomatic relations on the 10th of January 1990.
Mehariria mothe ma kunyita ndereti ya atirithia ahuraniri giturwa gia president githurano kia mwaka uyu ni marikiriru. Muthenya wa keri kiumia giki a Kenya makagĩa na kanya ga kwirorera na guthikiriria ndereti ino iria ikamemerekio nyumba ciothe cia mohoro kuma thaa 11:30 cia hwaini. Julius Karaithi wa Munene ni aratariria. Hwaini wa muthenya wa keri kiumia giki ni wa giathi kia a Kenya na atirithania a rũrĩrĩ ya gĩturwa gĩa president gũthikanĩrĩria na gũcokia ciũria ciegemainie na ũtongoria mũrũngarũ na mĩbango yao. Ndereti-inĩ rĩegucĩrĩria atirithania na atumia atatũ na mũndũrũme ũmwe gĩathĩ-inĩ kĩrĩa kĩharĩrĩirio na kwarĩrwo nĩ nyũmba cia mohoro hamwe na ataramu a ũmemerekia. Ndereti ĩno ĩkanjĩrĩria thaa 11 cia hwaini na thathaũri na ikiringa thaa 11:30 ikereka rĩa mbere rĩanjĩrĩrie nginyagia thaa 1 cia ũtukũ na rĩa wĩtĩkĩrĩku wao takĩrĩte gĩcunjĩ gĩa 5/100 na thutha wa ihũmũka rĩa ithaa rĩmwe. Ndereti ĩcokereria ikereka rĩa kerĩ na atirithania angĩ thaa 2 cia ũtukũ nginyagia thaa 3:30 cia ũtukũ na thutha ũcio kũgĩa na ũthathaũri wa ndereti ĩno. We must test all of them in terms of what they could possibly end up doing after August 9. Martha Karua wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance na Rigathi Gachagua wa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩo magatiriha muthenya ũyũ ĩndĩ makambĩrwo kĩharo nĩ Justina wa Maĩ wa Root Party na Ruth Mũcheru wa kĩama kĩa Ngano. Ndereti ĩno woni wa Mũkenya ũhetwo ũritũ wa mwanya thutha wa komishoni ĩrĩa ĩthukĩirwo wĩra wa kũmĩharĩrĩria gũkorwo ĩkĩũngania ciũria kuma kũrĩ aikia a kura iria igakorwo igĩcokio na njĩra ya mwanya gũtigĩrĩra o mũndũ nĩ iganĩra. Every step of the way, we've made it known to them what we are doing. We've had sessions with them where they've shared their expectations. The debates team has to the level that is acceptable. Mehariria maya moete ihinda rĩa mwaka ũmwe na ũkinyanĩria wa ndereti ĩno ũkarũmĩrĩra ituge ithano iria harĩria matahithũrĩtie na ciũria iria atirithania makorio itiegemainie ona cioneki ciao tu ĩndĩ mũno nĩ maũndũ marĩa marahutia Mũkenya kwa ihinda rĩrĩ ta ũrĩa president wa rũgamĩrĩria honge cia mohoro Churchill Otieno aratarĩria. It's important to see how they think, to see what positions they hold in certain critical questions so that we look beyond who wins or doesn't win in the night and see what does each of these individuals offer in leadership going forward. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa merĩgĩrĩirwo gũikio kabirũ nĩ hamwe na ũmenyo wa mũtirithania wa kana hihi nĩoĩ wega ũritũ wa gĩturwa kĩrĩa athukĩirwo gũtungatĩra wabici ya mũingĩ ũrĩa agwĩtambũrũkia na mũrigo ũrĩa ũgomeire a Kenya mũbango wa kũhonokia ũtonga wa bũrũri gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ. Tomorrow evening, there'll be no other conversation, but one of assessing who is best suited to be the second most powerful, important, and possibly person who is best suited to rise to the big office, should that ever come to be. So depending on how far they respect the Kenyan people and the voters, they should create time. Ndereti ĩno ĩkanjĩrĩria thaa 11 cia hwaini na thathaũri ikiringa thaa 11:30 ikereka rĩa mbere rĩanjĩrĩrie nginyagia thaa 1 cia ũtukũ na rĩa wĩtĩkĩrĩku wao takĩrĩte gĩcunjĩ gĩa 5/100 na thutha wa ihũmũka rĩa ithaa rĩmwe. Ndereti ĩcokereria ikereka rĩa kerĩ na atirithania angĩ thaa 2 cia ũtukũ nginyagia thaa 3:30 cia ũtukũ na thutha ũcio kũgĩa na ũthathaũri wa ndereti ĩno. Ngĩribotera Inooro TV. Njĩtagwo Julius Karaithi wa Munene. Nĩ wega nĩ ũnyitanĩri waku tũkwamba kũhumuka o hanini ndũgathiĩ kũraya. Tũgĩcokereria borithi nĩ mahithũrĩtie mũrigo mũnene wa nguo cia jeshi ciraiyĩtwo Naikuru. Malindi Precious Gardens thogora nĩ ciringi 120 hamwe na marĩhi ma title deeds. Ũhoro makĩria tahũrĩre 0718004455 kana ũcere wabici Ruiru Town BD House gorofa ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Wĩra ũrĩa tũrutaga gũkũ thondeka mĩcumarĩ, tũgathondeka mĩcumarĩ ya common nails na tũgathondeka special nails.
kuma iji imwe guthie ngina iji inya ungiona mucumari wina thickness iguthie kuiganana na mucumari wa mabati mucumari ucio ti mwega koguo thickness na balance ya kiongo ni etuma mucumari uonyoke Huyu Kang'ata wa barua huyu ni mtu roho safi na ni mtu anapenda ukweli. Unajua watu wengi akiwa amepatiwa gari sijui ya chief whip, amepatiwa ofisi kubwa pale, watu wengi will compromise na kusema wacha nikae hapa nini. Lakini huyu muungwana wakati aliona hapa lazima kuna ukweli, akasema wacha niandike barua. Hiyo barua ikamletea matatizo, lakini that is the test of a leader. Kamwihoya munyite baru tondu na maundu megi urimi ward fund maundu megi ugima wa mwiri munyite baru na tigiti wa UDA. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Mwikari wa Murang'a nĩ oiraga wa maĩ nĩ ndĩrakwihoya tũnyitanĩre tucokie riri na utonga wa kaunti itu. Njĩtagwo Martha Wanja na nĩtũkenete mũno ithuĩ andũ a Ithanga nĩ tondũ wa gavana wa Irago wa maĩ nĩ gũtwenjera maĩ tũkahanda tũkagĩa na irio tũgatwĩkĩra mbeca mĩhuko nĩkĩo tũrauga gũkũ Ithanga wa Irago tosha. Njĩtagwo James Mwangi wa Maina chairman wa Nyanjĩgĩ Irrigation Project ĩrĩa yambirie mwaka wa 2003 no wa Irago oka nĩguo ĩrokerire na rĩu nĩ tũrarĩma ithuothe gũkũ na rĩu tũrauga wa Irago tosha. Na gĩtĩo nĩ ndakwihoya ukahe kura yaku ya gĩtĩ kĩa gavana. Ngai atũrathime twaure mathina mothe Murang'a. Silverseed Properties makureheire Ahadi Gardens Malindi brotisha 50 by 100 ni ngiri 99 nayo kuota ni shilingi 150. Project ino ni ndagĩka 30 kuma Malindi Town ũgĩthiĩ na ngari. Ahadi Gardens ni hakuhĩ na motungata ma bata ta thukuru, thibitarĩ na mangĩ maingĩ. Buku mũthĩ na shilingi 30 na ũheo tigiti wa ndege wa gũthiĩ na gũcoka hatarĩ marĩhi tarĩki 29 Julai mwaka ũyũ. Hũra 0711 082223. Silverseed Properties, a name you can trust. Adwanya daroni ndamugeithia muno negithiomi wa Mwangi uria mwathurire ari senator wanyu ni ndimurutire wira munene muno kuma ria mwathurire ngaruta mbeca kuma 3.7 billion to 8.7 billion icagi iria ciatigirwo ni muthungu utire broti itahithitie title deed andu aria mahurirwo hindi ya 2007 elections nitumacarigie wikaro kuria Muhu Farm na nikio ringi ndiramuhoya kura cianyu niguo thii na mbere kurekereria wira uria utigarite. Nyandarua County yothe turathura Senator Mwangi Githiomi, Paul Mwangi Githiomi, utheri wa Nyandarua. Aterere mwathie ko kotoi kuria ma investor mothe morire ni keno marua duo college kuria ndag mamaruguritie mugunda mweru he nie ndiragetigwo tutikore ona tutinani na ndagika 10 na tirini uria mutune goko nikuo ngumura gwetagwo Makutano Prime Garden na goko menye broti ni 50 by 100 na tigo guo bei ne macucangite to thaici ni 295 na no urehe 50 icio ingi urehe kahora he na niki iki mutheo nyitete ndutige tarehe ndemuonie haya goko totire itheru ici ne taito tanyita ene taito ciana cia ukamuria ndagima makiga migunda mwariku kumbe itigetie o turajiba reke ndie tha ici acha mahurire thimu ndagima ne kuga na gwika eni
tiga guikara na ngothi njoru ringi cokererio thaka waku nina mathina ma maroro ma thundo dark eyes munyegerero na sunburns kana kuhia neba na maguta ma kimerera Fetch Organics icokagia gikeno kia andu aingi no thaka wao Fetch Organics mena maguta mothio mwiri ona njuire ndwika nginya hairline Fetch Organics ni matomaga maguta mao kundu guothe bururi-ini ona nja wa itonga cia Kenya kugerera DHL ningi no macerere duka-ini ya Ospa Mall na Nakuru Baraka Plaza thimo ni 0769507696 Fetch Organics your skin is your signature methondeke riu kuga ni wega jitagwo Elijah Njoroge kururia na ndoka kwira andu a Ruiru town ni thengio nundu wa guthura ta MCA wao na njuge tweranite ati ni mwahe wira wa kumwakira thoko na ni twakite na thibitari njeru na ni twikirite rami Ruiru town ngari ya kuhoria mwaki basaris na farasi ya maram na thaa ici ngwenda guthie kurugama gwitu kuria njiarĩirwo Gatũndũ North nigetha ona kuo tutware maendeleo Ni wega muno ni nyitaniru wako maabitha Frith County-ini ya Naikuru marethana na mundurume umwe uria gwake guithukitio nguo cia maabitha mbirarũ indi ndari utungata-ini maabitha marekwira nguo ici cikoretwo ikihuthika gutabania ciiko cia wikinaĩ ta uria Wambui wa Macharia aratariria Aikari a itura ria Pagani riria rikoragwo barabara-ini ya Kanu muciĩ-ini munene wa Naikuru nio marakunyeire maabitha borithi ciĩgiĩ mwene muciĩ uyu thutha wa gukorwo magĩkũĩra migendere yake na thutha wa maabitha borithi gwikinyia gwake mahithũkĩtie mibuto mishifi mihuko na indo ingĩ cia maabitha mbirarũ ona thengia wa gukorwo mwene kuo ti mũruti wa wĩra rũhonge-inĩ rũrũ. Kuna webbling that is straps zile ambazo zinatumikaga sana kwa askari wakiwa either vitani tunazipata hapa pia. Kuna pouch na pia kuna kitu tunaita ground sheet. Ni nyingi kulingana na hizi inventory, lakini hizi vitu hazitumiki tu kwa raha, hapana, zinatumika kwa kazi ya kuchunga usalama wa taifa. Indo ici marekwa cia gukorwo ikoretwo ikihuthika gutabania wikinaĩ maabitha ũgitĩri makiuga ni makoretwo makiamukira riboti cia andu maragagia ikari mehumbĩte matonyo ma maabitha ũgitĩri. Tunashuku kwamba pengine zinaweza pia kutumika kwa uhalifu kwa njia moja ama nyingine, kwa sababu mara nyingi unasikia kwamba kuna vitu vimefanyika, visa vimefanyika na watu walikuwa na either uniform ya polisi ama uniform ya jeshi, uniform yoyote, na hilo ni jambo ambalo kuendelea mbele tutalikubali, tutaendelea kukaza mkazo. Maabitha yari ni mambĩrĩirie ũthuthuria wa kũmenya ũrĩa indo ici cia mbirarũ cingĩkorwo cikinyĩte nyũmba-inĩ ya mũndũ ũtarĩ ũtungata-inĩ. Tunataka kushukuru wananchi ambao walipata, waliona, hata wakaji wa boma hili walioziona wakasema hapana, hili si jambo sawa, afadhali serikali ijue kuna jambo hili, na wanashuku kwamba mmoja wao haishi maisha yaliyo mazuri. So hili ni jambo tunataka kuchunguza ili tujue zilifika hapa namna gani na ni nani aliyezileta. Hĩndĩ ya birigiceni ĩno mwene nyũmba ĩno ndanakorwo kuo na mĩhang'o ya gwethana nake nĩ yambĩrĩirie nĩguo atarĩrie makĩria ciĩgiĩ indo ici. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Arwaru a Higo County-ini ya Nyeri ni mahoroheirio thabarĩ iria mabataraga kuoha ya guthii gwetha motungata ma guthambio higo. Thibitari wa Mwai Kibaki mwena wa Uthaya ni wamũkĩrĩte macini na ũtaramu mwerũ ũrĩa ũrahũthĩria arwaru kĩgirĩko gĩa guthii gwetha ũrigitani ũyũ. Ũtaramu mwerũ wa ũrigitani wa higo gũkorwo gĩkinyanĩrio thibitari-inĩ wa Mwai wa Kibaki mwena wa Uthaya na ũrutĩtwo thibitari-inĩ wa Kenyatta gũkũ Nairobi. Fistula ni inandungangwa tu shindano, inatoa damu na ikimaliza inashikiliwa hivi kwa njia ya kuzingatia usafi, na huyo mgonjwa atakuwa na magonjwa nyingi yenye inaweza husiana na damu. Arigitani marauga ati urigitani uyu ni urahũthĩria mũrwaru kĩgirĩko kĩa mwĩrĩ na meciria ũkĩringithania na njĩra ingĩ cia gũthambia thakame iria ikoragwo ikĩhũthĩka. Nĩ gũkorwo ndikoragwo na infection
most of patient aria makoragwo na catheter ni makoragwo na infection muno ni undu wa catheter yo kuingiria infection. Arigitani no maratũgĩrio ũrigitani ũyũ mwerũ makiuga nĩ ũreheria mũrwaru mogwati-inĩ makĩria ma macini kwaga kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Catheter nĩ problem ne ko block igacokwo ningĩ mwena ũyũ ĩno no block ĩgekĩrwo ĩno ĩngĩ haha kĩanda no ĩno kuma hĩndĩ ĩyo ndĩrenda kona problem. Ona kũrĩ ũguo ataaramu a ũrigitani manyitĩrĩire atĩ ũtaaramu ũyũ ũkinyagĩrio arwaru arĩa matakĩrĩtie irũngo rĩa kana rĩa mũrimũ ũyũ. But it can be associated with some chances of failure to mature kama mgonjwa hataweza kufanyisa zoezi ya kutosha, ama kama bado hatakunywa dawa ya sukari vizuri na dawa ya pressure, sometimes inaweza kosa kumachua. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Mũgai wa Mwaũra. Thina wa wagi wa maĩ matheru na ma kũnyua matũra-inĩ ma Ithanga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a ũkirie gũthira thutha wa kũrĩka gwa tabarĩra ya mũigana wa ciringi bilioni 4 ya gũtambia maĩ matheru mĩciĩ-inĩ. Victor Kĩnuthia nĩaratarĩria. Ona gũtuĩka itũra rĩa Gatanga rĩrĩa rĩheanaga maĩ marĩa maumaga ndemu-inĩ ya Ndaka-inĩ rĩkoragwo na ũnyihu wa maĩ, matũra ma Kĩrathani, kwa Mũkundi, Macfast mwena wa Ithanga nĩ kũmwe thĩna wa wagi wa maĩ ũkirie gũkinya mũthia. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Gatanga, tabarĩra ĩrĩa yambĩrĩirio nĩ thirikari nene kũhĩtũkĩra ministry ya maĩ ya ciringi bilioni 4 rĩu nĩ ĩrĩkĩte. Project ĩno tũmetereire mũno mĩaka ta 5 ũguo, no tũrona kwĩna mwĩhoko atĩ nĩ tũkũrĩkia na tũhingũrĩre maĩ next week. Kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ mathomo maya marutia wĩra kambuni ĩno marĩa marathomithio nĩ ataaramu kuma bũrũri wa Belgium megiĩ ũramati wa mũtambo ũyũ ũrĩa wakĩtwo itũra-inĩ rĩa Del Monte. Project connections 4,000 na nĩ maĩ mega tondũ treatment facility ĩno nĩ unique mũno, no ya kĩrĩ Kenya treatment facility ya automated treatment facility. Koguo nĩ project njega mũno na nĩ tũkũnina thĩna wa maĩ kũndũ gwitũ Ithanga. Kũringana na mũmbunge wa Gatanga andũ atingũgĩ, tabarĩra ĩno nĩ ĩrĩa ĩrarĩrĩirio kũrugũrio kiumia twerekeire nĩ ĩmwe ya ingĩ nyingĩ iria iratwarithio na mbere nĩ President Uhuru Kenyatta nĩguo gũtigĩrĩra andũ othe a Gatanga nĩ magĩa na maĩ ma kũnyua na ma mahũthĩro mangĩ. No nyende gũcokeria President ngatho tondũ kahinda kau ndakorwo ndĩ MP twaikarire thĩ na tũkĩiguana na Victor to project yo harĩ project ĩgĩtagwo Rwegetha Shomo Water Project ĩrĩa nĩyo ĩrahe andũ a gũkũ maĩ kuma Gatanga nginya handũ hetagwo Gatũnyũ. Twĩna project ĩngĩ ya ciringi bilioni 3 kũrĩa Ithanga ĩrĩa hii next week tũgakorwo tũgĩthiĩ na kambuni ya Gatanga Water kũhingũrĩra maĩ. Thirikari itũ ngatho nĩ ũndũ wa gũthondeka ũrĩa tũbataire gũkorwo na ministry ya maĩ ĩrĩa ĩtũtaraga ũrĩa tũgũtwarithia maĩ, na njokerie ona aruti arĩa tũrutaga wĩra nao ta aruti a wĩra bodi na aruti a wĩra na very able young man who is our manager. Marĩtie maya hĩndĩ ya ũheani wa nduthi iria igũrĩtwo nĩ kambuni ĩno cia gũteithĩrĩria harĩ gũtungatĩra mũingĩ. Twĩna customers 14,000 na tũrenda kuhakikisha ati response time ya complaints kana ukinyaniria wa maĩ, utungata wa maĩ ni wagĩrithio mũno makĩria. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatanga kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na tũgĩcokereria mũrĩmi wa Embu kũgarũra mũgũnda wa makadamia na kũũtua thukuru wa gũthomithia ũrĩmi. Malindi Precious Gardens thogora nĩ ciringi 120 hamwe na marĩhi ma title deeds. Ũhoro makĩria tũhũrĩre 0718004455 kana ũcere wabici Ruiru Town BD House gorofa ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Ini ngoma gani?
ina Gloria. Alafu kuna hii. Alafu hii sasa ndio ile noma. Alafu imetoka leo. Nyosha shilingi zaidi na zaidi. Sasa unapata ofa juu ya ofa. Nyakua 100% data bonus leo. Imarisha maisha on the fastest and most reliable 4G network in Kenya. Alafu piga star 544 hash au tembelea My Safaricom app kununua bundle na kupata target yako. Safaricom is for you. Andũ a Kiambu nĩ niĩ George Jonathan Mara na njũkĩte na kwĩnyihia kũnene mũno ũthure ta seneta waku. Ndĩna muoroto wa kwarĩrĩria na kũgitĩra ũtonga wanyu na gũtigĩrĩra atĩ ũtonga ũcio nĩ wakinyĩra Wanjikũ mashinani. Ndĩroka tũtumũre ndereti na mawatho ma ũkũria wa kaunti itũ ya Kiambu. Tũrũmbũyani na mbeũ njĩthĩ, gĩthomo, ũgitĩri, wonjoria, ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ. Thurani mweri 9 mweri wa 8 amu twarora wega na twethukia maitho ma Kiambu nĩ Mara. We mwega, njĩtagwo Paul Waiganjo. Hihi nĩ ũmenyete atĩ tĩri noguo ũtonga ũrĩa ũngĩtĩra? Gũkũ nĩ Juja Farm, Kiambu County, kũrĩa twĩna project njerũ ĩretwo Vines Garden Phase 13. Varavara, maĩ, ona thitima nĩ guaranteed. Thogora nĩ 495 na no ũrĩhe na marĩhi ma kahora o nginya mĩeri 6. Deposit nĩ 100,000. Ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721077077 kana ũtũcerere Jewel Complex Roysambu second floor, Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Pepsodent nĩ twĩyate mwana ũmwe harĩ erĩ nĩ akoragwo na magego menjeku. Gwĩkinya na Pepsodent nĩ kũrutaga bacteria na gũkanina tũmarima tũnini magego matanenjeka. Pepsodent, every smile matters. Kazi ni kazi, yelele mama. Kiambu no tuhote kunyitana ithuothe tudina mbere. Muriega aikari a Kiambu, haritwa ni Wainaina Wanjangu, ndugamite giti kia gavana Kiambu County, ta independent candidate ruri rwakwa ni helmet. Pinda rĩrĩ reke tweherie ũsiasa na ungumania Kiambu, twĩkĩre ũtongoria na uruti wa wĩra. Hapa kazi tu rathimoi. Matheginya igoro na Wainaina Wanjangu. Have doodles taken over your home? Nimepata vitu tamu. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doo-doo strike, stop them dead. Get Bolt insecticide today. Rĩu ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ wa Millicent Omanga, mama wetu, tondu ni okite kutucenjeria ithu atumia turarugaga na ngũ jiko tũngĩtũretwo tũkoko na rĩu atureheire meko nĩcio tũraruga nacio tũkamucokeria ngatho na nĩ tũretĩkia nĩ gwĩka mangĩ maingĩ na Ngai wa muoyo amũrathime tũmũcagũre ithuothe nĩgetha atũnyitĩrĩre. Njĩtagwo Millicent Nyaboke Omanga, ndogamĩte gĩtĩ kĩa maitũ wa kaunti ya Nairobi na kĩama kĩa UDA. Ndakohoya onyite mbaru mweri 9 na niĩ Millicent Omanga gũtungata. Oh yes, ta imagine waruta ngirigana rimwe tu gwa Top Care ugetekerio gwaka hau icio ingi tukarikanira. Top Care twina mugunda mweru nyua kuria Joska ndagika 10 tu kuma Kagundo Road. Ni kundu kuirige wega, mai ni 4 na neighbors makinyire tene. Naguo thogora gwa Top Care tugaga ni gutinangia tondu tutinangitie nginyagia 595,000 only. Hauhora makiria tucerere Royal Town Greek Towers kana tuhorere thimo number 0708 009.
wega muno ni unyitaniri waku murimi umwe mwena wa Manyata atuite mugunda wake ceceni ya githomo gia kwagirithia urimi wa makandamia na tore mwandiki witu wa mohoro Peter Mugai aratariria arimi kundu gukora kwina mbari so murimi ora waroretie kaoa aina thina umuthi ni thina theri kinya kuthomithia mwana ciana turathomithia na thina kavinda watagaka ndaika ino bonus ni nyumu na twina maruni mengi muno na murimi ro ena kuria guru asa ruguru akorwo agitegemea mumera umwe tu wa manjani marauga kuma watho wa ruvonge rwa kuramata irio gicunje kia 43 uria ugiragia makandamia na nathi itikendwe nja ya bururi itavetukerete igandari ukoretwo kimavinyiriria na riu marenda thirikari ikathikia mawatho maria marikoragwo makimagitira urimire wao niguo maguragirwe na thogora uria uvatie kawa kavaraga naye tugicoka uko mikandamia ri niyo mikandamia tonie benefit ondo munini mithenya mitare ikena soke kena kiteko tondu riro ugurirwe na kuma 30 mwiso ni 50 yo yakuthie gukuvira ku umunthe 50 wana ndenge gurira mwana nuthu ya musere nginya kwe vandu nginya misira mengi ni mitemu mikandamia ni gutuika mukandamia wana wathie ku liva na waliva kirwegana utikundu igakuvira nginya arimi arengi makauga tiga mateme mavevie ndwe mavevie makara no na thengi arimi amwe gukaya kuri na amwe makorete makiona umithio munene urimiro wa makandamia na umwe wao ni Juma Karimoni uria ni murimi njorua wa mumera uyu uria akoretwo agithomithia arimi urimi mwega wa makandamia na thiruka matura ma monthe maria marigicirite ukugweturwo nganda uri ria ni ethire miti kana variety ya mikandamia iria mavandite te variety iria ikorwo ikiendekana ni kambuni iria nyingi koguo naguo ni ngosa jukumu iyo digirire arimi onthe aria mai thiini wa ruguru nganda uri na Manyata ati ni magia variety iria cigukorwo cie kiguni kinene muno kondu wa market matigakorwo magitura thoko wagi wa mathomo ma urimi mwega kuma kuri ataaramu a urimi ni kimwe kia maundu maria macongereire kuvaguka kwa urimi wa makandamia thirikari ya kaunti ikirwo kuiga mitaratara ya kugaciria urimi uyu kuma uguo twagire thirikari cia matura guku maafisa onthe aria magukaga kuthomithia andu maundu megie urimi maukire makigamire ya onthe na magitia kuthomithia arimi na arimi kuma vau nivo mengirire ndumari ni tukwenda marete initiative ya gutigirira ati mitaratara ya urimi especially wigie ngandamia vai anake etu ni maga empowered number 1 through kuvewa seedling kana mimera iria yo ena kirathi kieguru mimera yo iria igukorwo ati ni mumera utarare space nyingi na wina production imwe iguru bali na vata watongoria aria makaiyukia utongoria kithunano kinene giukite kwambika mitaratara na mawatho maria marikoragwo makigitira murimi wa makandamia Vandori Vainoro TV kuma kaunti ya Embu betagwa Peter Mugai na watongoria a ciama cia Jubilee na UDA kaunti-ini ya Kirinyaga ni meranirie gutabania mithiuruko ya kwendia cioneki ciao na njira ya thayo mihango-ini itiganite ya kumatha kura miena itiganite ya Kirinyaga ya gatagati atongoria morite aikari ya Kirinyaga metikire guthura aria maramatha kura na njira ya kinyi migithi ciungano thabari cia nyumba kwa nyumba niyo mitaratara iria miaho ya uteti iyukitie kumatha kura kaunti-ini ya Kirinyaga kuria mbitikaini cia iturwa itiganite kiama kia Jubilee kiria kingwataniro-ini ya Azimio la Umoja gigituikania matura-ini ma icigo cia ubunge cia Mwea na kuria morite aikari kurugama na tigiti wao Mauti Kenya kiama kia Mauti Kenya ni kiriko augai wega kiama kia Mauti Kenya ni kiriko inyo muria Jubilee na kuria igoro ciama cianyitana tugathie Azimio ni mugathurira matho wa Karua kabisa na Azimio na guko muthura Jubilee kuma gavana nginya MCA othe ni Jubilee nionyeshe kwa mkono Mubunge wa Mwea Kabiga wa Wachira acemanitie na arumiriri a kiama kia Jubilee kuria ugite ati urito wa mwaho wa uteti ti wa kuringwo itheru muvira ugiaga cama ni gukorwo na timu igiri strong kahinda karari na hau muvira ndurari na cama tondu ona timu iyo ingi irari hakuhi ku give up no riu timu iyo ingi ni igite hinya tugakorwo twina ciama igiri twina Azimio twina UDA riu ni marahota kuigwika pahali popote na tondu ni marahota kuigwika riu muvira ni mwega uria njui ni ati as it is now UDA thiite giteremukaga kira twitaga opinion
Paul nayo Jubilee nä thiä te kä ambatagä ra ndiå kå rä a megåcemaniria na akorwo nä magacemania. Mwaho wa Kenya Kwanza ũgĩtongorio nĩ mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũseneta Kamau wa Mũrango na ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Gacoki wa Gĩtarĩ ũkĩhungura matũũra-inĩ matiganĩte ma Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ ũtirihire mĩhang'o yao ya kũmatha kura kĩharo-inĩ kĩnene gĩa Kĩrũgũya. Andũ itũ tũtikabenio nĩ tũgũcagũra Ruto na timu yake yothe ũhoro wa mawama rĩu arĩa tũracindana nao ũmere nĩ ndoka na ndĩna twaraba na thabarĩ nĩ yanjia koguo twĩke atĩa. Mwaho ũyũ ugĩte atĩ nĩguo wĩna kĩhonia kĩa mathĩna marĩa mangĩkorwo marigicĩirie kaunti ya Kĩrĩnyaga. Mũkwenda mũthure jeci ya UDA nĩketha nyitĩrĩre William Samuel akorwo andũ aitũ nĩ mũrenda bottom up mũrutie mũcina mũrĩkie nginya Ruto gĩteguo andũ aitũ na njoke njuge wakorwo nĩ Senate bottom up Mũrango erĩndĩ kũbĩtũkia watho wothe wa bottom up wa William Samuel Ruto nĩketha mũteithĩke. Wakorwo nĩ mbunge mwathura mũndũ wa Azimio akathi kũbĩtũkia miswanda ya kũrigĩrĩria Mutumba no ti wa support bottom up no. Ũrugarĩ wa kambĩini ici wĩrĩgĩrĩirwo kwambata ona makĩria ũrĩa mũthenya wa gĩthurano ũrakuhĩrĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Boni wa Thuku. Rũhonge rwa ũthuthuria wa mĩtĩ nĩ rwambĩrĩirie kũheana mbegũ na mĩũngũrwa ya mĩtĩ ya ũndũire. KEFRI no yambĩrĩirie gĩthomo kĩa marĩtwa ma mĩtĩ ya ũndũire na thiomi cia ũndũire kĩrĩa ĩrenda gũtambia nginyagia thukuru-inĩ ĩkĩhinyagĩrĩria arutwo mahĩmbĩrie ũndũire na makĩria kũhanda mĩtĩ rĩrĩ marĩethi. Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩ aratarĩria. Namba ya mĩtĩ ya ũndũire ĩrĩa yũĩkaine na kũruta ndawa cia kĩmerera ĩthiĩte na mbere kũhuka kumana na gũtemwo hatarĩ kĩharĩro, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte kwanjĩrĩrio kambĩini ya kũmenyerera na kũgwatithia ĩngĩ mĩingĩ. Na rĩngĩ nĩ andũ kũrigwo ũrĩa mangĩmĩhanda na ũrĩa mangĩmĩcokia na mamĩhũthĩre na njĩra matekũmĩnina tũmĩtaga sustainable utilization, makahũthĩra na njĩra njega ĩtegũthira nĩ tondũ mĩtĩ ĩyo nĩ ya kĩndũire mahũthĩro na mabata maingĩ na ndĩrĩ mogwati maingĩ na ndĩrĩ mĩrimũ mĩingĩ ta mĩtĩ ya gũka. Kambĩini ĩno ĩrĩa ĩtongoretio nĩ rũhonge rwa ũhandi wa mĩtĩ KEFRI ũnyitanĩri-inĩ na KOBI ĩrongoreirie gũthomithia arutwo a ikĩro ciothe umithio wa mĩtĩ ĩno nĩguo manyite itemi rĩa kũmĩhanda na kũmĩmenyerera. The children, we need them for inspiration. They bring out the best in all of us as the grown-ups who are trying our best to take care of them and also to be sure that they have the brightest future possible. Indigenous trees are known for their highly conservation values in terms of even the soils and the waters. KEFRI ĩrĩ na mbegũ cia kũigana na kũheana mĩũngũrwa kũrĩ arĩa merutĩire kũhanda mĩtĩ ĩno, kuona ĩkoragwo na umithio mũnene ũkĩringithania na mĩtĩ ĩrĩa ĩhandagwo ĩrĩ ya kũgethwo nĩguo yatũrwo mbaũ. Na nĩkĩo KEFRI nĩ ĩkoretwo ona ĩkĩheana mbegũ icio kũrĩ mathukuru, kũrĩ ikundi ta iria registered, makaheo support ya mbegũ icio nyene na ya gĩthomo kana empowerment ya ũrĩa megũkũria mbegũ icio, tondũ mbegũ cia mĩtĩ nĩ ibataraga gũkũrio na njĩra ya tabarĩra njega, tondũ ndũngĩcinyita ũcihurĩte ũtegũcitabarĩra wega, ona imwe nĩ ibataraga kũharĩrĩrio twĩtaga pre-treatment nĩgetha imere. Ngwatanĩro ici irĩ hamwe rĩu nĩ ciambĩtie gĩthomo kĩa mwanya kĩa kũhotithia arutwo arĩa mendete ũhandi wa mĩtĩ ya ũndũire gũtambũra mĩtĩ ĩno na thiomi cia ũndũire. Ũguo nĩguo twagĩrĩirwo kũthoma ũhoro ũcio kuma kĩambĩrĩria, koguo university ĩyo nĩ gũtũteithia mũno, mwana agathoma kuma tũrĩ anini kinya agakorwo na kũndũ egũthiĩ thĩinĩ wa university akĩmenyaga ũhoro ũcio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũgũga Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.
Harĩ irathi 10,000 iria thirikari yagĩrirwo nĩ gwaka cia junior secondary, Ministry ya Gĩthomo yugĩte nĩ ĩrĩkĩtie gwaka 7,000 ĩgĩtanya kũrĩkĩrĩria icio ingĩ mbere ya mwaka ũyũ wĩnĩkĩrĩire. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra kĩrathi kĩa junior secondary thukuru-inĩ wa airĩtu wa Chania, Minister wa Gĩthomo George Magoha nĩ aheanĩte mũkana kũrĩ arĩa maraingĩria ũteti harĩ mũtaratara mwerũ wa gĩthomo, akiuga thirikari ndĩracenjia mũrũgamo wayo ta ũrĩa Masiwadi wa Mũrĩithi aratarĩria. Thukuru-inĩ wa airĩtu wa Chania nĩkuo Minister wa Gĩthomo George Magoha ekinyĩtie kũhingũra kĩrathi kĩa junior secondary. Magoha augĩte gũkinyĩra rĩu thirikari ĩrĩ na gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ igana kĩa ũrugũria wa irathi ici. We have built classrooms everywhere. So you may go to a junior high school at Kenya High School and at Mangu here, but it's not a guarantee that you will remain there at senior school, because when the other exam comes, you'll just apply like all the others. This is what used to happen with A levels, where you are at Kenya High School, but at A level you go to Moi Eldoret. Magoha augĩte mũrutwo nyitanĩri-inĩ na mũciari arĩ na wĩyathi wa gwĩcagũrĩra thukuru iria ekwenda gatagatĩ-inĩ ka thukuru cia thirikari na cia andũ kĩũmbe kũringana na ũhoti wa mũhuko wa mũciari. All the registered secondary schools, both public and private, shall be available for them to choose. Any child who opts to go to a private school should have consulted the teacher and the parent, because then there's a small matter of school fees. Ona gũkĩrĩ ũguo Magoha nĩ abete mũkana arĩa maraingĩrio ũteti mũtaratara-inĩ mwerũ wa gĩthomo, akiuga gũtirĩ ũndũ ũngĩgarũra meciria ma thirikari ma kũcenjia. One will ask, why do I as a minister of government go to commission? It is because I do not trust anybody, and you can also take that to the bank. I must make sure that I am not given reports that cannot be verified. Gũkĩrĩ ũguo Minister ũyũ augĩte gũkinyĩra mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ Ministry ya Gĩthomo nĩ kũrekereria mũtaratara ũrĩa ũkũhũthĩka harĩ ũcagũri wa thukuru cia junior secondary kũrĩ arutwo arĩa marĩ irathi-inĩ cia gatandatũ. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi. Na tũgĩcokereria tũrĩ na maumĩrĩra ma mbĩtĩka cia mahenya ma thĩ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri wa Amerika. Malindi Precious Gardens thogora nĩ ciringi 120 hamwe na marĩhi ma title deeds. Ũhoro makĩria tahũrĩre 0718004455 kana ũcere wabici Ruiru Town BD House ghorofa ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Here the culture is barefoot. If you want to work here, you barefoot. If you don't want to barefoot, you can't be part of us. That's the culture. But if you go out of here, it's your choice. The earth has what is called an electrical pulse. This electrical pulse is what our body sinks into. And when our body sinks into this, we are able to optimize health and wellness. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Tabarĩra ya gũteithia andũ gũcokano na andũ ao arĩa maumagarire na matiũĩkaine na kũrĩa mathire. Tutietĩkagia nĩ ora koguo tuonaga gĩcohi no egũka. Tũtirĩ twagĩa na traces yake ona ĩmwe. Tũtiũĩ kana nĩ atũraga kana ndatũraga. Mĩaka 16 ti mĩnini umagarĩte na ndũmenyekane na kũrĩa wathire. Tũraga gwetereire kana tũgacemania. Borithi ciothe mocarĩ ciothe gũtirĩ handũ agĩrĩirwo nĩ gwendwo tatamwethete. Ĩkoretwo ĩrĩ mĩaka ya kĩgirĩko. Ndagũthaitha ũcoke mũciĩ. Nĩ mĩaka mĩingĩ kuma hĩndĩ ĩyo gatũtigire na tũrĩ gũkũ kwanyu tũgwetereire. Marĩ na kĩeha kĩa ngoro na meciria makĩũrania hihi wathire kũ. Nĩ tũkũnyoteire mũno na nĩ tũkwendete. Ũkatu. Turona nyũmba yake bana yaguire no tumwakire nginya ingi. Rĩu tondũ wetigwo kwa gĩkuĩte ngathikari. Thami yakwa enyunagia mwana ũcio arĩ muoyo. Wathire kũ? O mũthenya wa gatano thaa 4 cia ũtukũ. Kĩrĩgĩrĩro kĩa wendo. Ni mũndũ gĩkũhikia thaa ici no ndĩmũroge. Ndagĩte gũkuona tene. Nĩ mũndũ gĩkũhikia thaa ici no ndĩmũroge.
Wagi gwatata gwe kate. Marakara ma guthiganu. Agikihe wira ngiruta. Ureciria ri nyonete maigana. Maheni na kwaga uigiririku. Nitugutuika ici. Uigure account na bank negi. Ndienda thokomeirwo ndama bro. Ndukahitũkwo nĩ icanjama ici cia Central Cinema. Ndagũmenya ndũkũtware thoko. Twaragia kĩrĩa. Ngai nĩ athire kĩrimũ. Rĩu ndũrũgweta kĩrimũ. Nĩ ndũ icio kwanja ũrĩa hakirie thĩ. Hii ni swag. O mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa kana, thaa 5 cia ũtukũ ũcanjamũke. Tukirora ciĩgiĩ mathako, Stanley Waitha Kaburu kuma Lesha Upondo Nyahururu narahoteire Kenya ngerenwa ya fedha mahenya-inĩ ma mita 10,000 thutha wa kũrĩkia arĩ wa kerĩ thĩinĩ wa finals iria irahotirwo nĩ Joshua Cheptegei wa Uganda. Buru arahotire kũrĩkia na ndagĩka 27 na sekondi 27 na ararĩkia arĩ wa kerĩ thengia ya kũhingwo maita merĩ kĩharo, no arahotire kũrũgama na gwĩcokanĩrĩria na arahotera Kenya ngerenwa ithatũ. But the champion from Doha is the champion once again here in Eugene. Cometh the hour, cometh the Ugandan. That is the best performance we've ever seen from Joshua Cheptegei. Getio Geblasilase wa Ethiopia ni ahotana ngerenwa ya dhahabu mahenya-inĩ ma marathon ma atumia arĩa marĩ kahwainĩ wa ũmũthĩ. Geblasilase ahotire Jeptum Korir wa Kenya ũrĩa ũrĩkire ihenya rĩrĩa rĩ namba 2 na kwĩhotanĩra ngerenwa ya fedha. Geblasilase ahotire ihenya agĩtũmĩra mathaa merĩ ndagĩka 18 na sekondi 11, nake Korir arĩkia na mathaa merĩ ndagĩka 18 na second 20. Aya tukirora riboti ĩngĩ nĩ atĩ Kanana Muthomi na Peter Waiharo nĩo marahotanire raundi 12 ya mbĩtĩka cia gofu harĩ athaki a thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 18 iria iraharĩrĩirio kĩrabu-inĩ kĩa gofu gĩa Kenya Air Force. Mbĩtĩka ici iria irũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Safaricom ikoragwo ĩgayanĩtio maita merĩ nĩguo kũhe mweke athaki a thĩ na arĩa anini makorwo onao magĩthima wathi wao. Muthomi arahotire na point 41 mwena wa airĩtu, gũkũ Waiharo ũrĩa ũthakagĩra kĩrabu gĩa Kiambu akĩhotana na point 81. Athaki 85 nĩo maranyitire itemi mbĩtĩka-inĩ cia ciana cia thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka. And here I am a winner and I'm very grateful. Nimefurahia sana. Kwanza ni kushukuru coach wangu Abdi kutoka kwa Kiambu, amenisupport sana kwa hii game and namshukuru sana tu. Mchezo imekuwa tu sawa. My message to young people out there is they should listen to instructions. They should make sure that they strike the ball well and they should encourage themselves. They can do it. Nĩ ngatho cia mwanya nĩ nyitanĩri waku. Hau niho tũrekirĩra gaturumo na tũgĩtiriha andũ maigana andũ 5 kana 6 tu twambĩtie na mũndũ wĩtagwo Alina kũrĩa mwena wa Thika section 2. Thengio mũno Abros Braki wa Bogo kuma mwena wa Gilgil. Thengio Ankadeya onawe mwena ũrĩa wa Thigio. Thengio mũno Grace Mobi ndũnauga mwena ũrĩkũ. He ũngĩ ũretwo Bruno mwena wa Ngoi gwa Thika. Derek wa Ngare mwena wa Thika. Andũ a Thika mũrĩega. Haya Nyabuke aya ndũnauga mwena ũrĩkũ. Thengio mũno nĩ kwĩrorera wa Monica wa Kariobagi. Asante sana. Watoni wa Rwambũri onawe nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku. Jeff Baba yao asante sana kuma mwena wa Nyeri Open Air Market. Caroline Muthoni kuma Gĩthũrai gĩa 45 wa Banana asante sana. David Gige kuma Gilgil Kikope. DJ Peloz ndũnauga we mwena ũrĩkũ. Thengio nĩ ũndũ wa kwĩrorera Inoro TV. SK Ng'ang'a wa Wanjiku kuma mwena wako nĩ ndona ta wauga wĩkũ. Haya ndũnauga wĩ mwena ũrĩkũ. Ndũngũ wa Nyambura aya mũndũ wĩtagwo Jane Murani. Thengio mũno kuma mwena wa Kahawa West. Pastor Theuri Gĩcũke kuma mwena wa Kayole Mĩhang'o Stage. Thengio Jane Murani kuma mwena wa Kafonge Kĩrĩnyaga. Thengio mũno.
Sami wa Karura ka Munyaka kuma mwena wa Karura ka Murimu aya Sami wa Karura ka Munyaka kuma Karura ka Murimu thegio Scholastica Maina kuma Bahati Nairobi Ruth Paul kuma Kiganjo Thika andũ athika again haya mundu etagwo Kimama PK kuma mwena wa Kimende Rari thegio Magi Mugambi tukinye hau kana tuthi na mbere wini tukinye hau aya asante sana haya tukinye hau na ya mundu etagwo riri mundu etagwo Mwangi Kaflora kuma kuri ugo mwena wa Mombasani ni ngatho cia mwanya ni unyitaniri waku okuria guothe ukwiroreragira uri ni ndagucokeria ngatho ni kunyitanira na ithu kuma kiambiriria nginya ha turekira gaturumbo nginyagia muthenya wa rucio ngai atukinyaniria gia no tuku mwega njitagwo Windrose Wangui memerekia witu na ruthomi rwa cieko no wangari wa macaria bye bye good night